Now, having received that, ngwatanĩro ĩno ya kambuni kĩũmbe iria ciendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ yũmbĩtwo nĩguo kũhota kũramata na kũnyabara wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Miaka mbili siyo mchezo, miaka mbili siyo mchezo. Kũringana na Kĩnyua wa Iratũ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno, kambuni 200 nĩcio cihĩtũkĩtio na kũheo marũa gũkũ ingĩ igĩthũrimwo. Twĩ 200 arĩa mahĩtũkĩtio, koguo tũrĩ ona ingĩ tũrathiĩ tũkĩhĩtũkagia tondũ nĩ gwĩkagwo thuthuria nĩgetha kambuni o yothe ĩrĩa tũra-register ĩkorwo nĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩku, tondũ tugaga mahĩtia marĩa moneka thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno nĩ mahĩtia mangĩthondekeka ũngĩkorwo mwene mahĩtia nĩ egwĩtĩkĩra kana mwene kambuni nĩ egwĩtĩkĩra, tondũ kĩrĩa tũkorwo tũkĩrora mũno nĩ kũgitĩra ucio raigithia nigetha mbeca ciake itikore. Ũnyitanĩri wa kambuni ici nĩ ũhotete gũteithia thirikari gũberegenya mamwe ma mawatho marĩa makuruhanĩte na ũrĩhia wa igoti rĩa mĩgũnda na ũheani wa marũa ma wako. Nĩ ũtũteithĩtie nginya kũnyitanĩra na thirikari gũgĩtigĩrĩra policies iria irahĩtũkio nĩ cirafavor ithuĩ tũrĩ endia a mĩgũnda kana tũrĩ aigithia a sector-inĩ ĩno, na bado ĩgateithĩrĩria nginya agũri aitũ kana customers aitũ, tondũ rĩrĩa kwĩna policy nditũ nĩ ũkoragĩrĩra rĩngĩ nĩ cia affect nginya agũri aitũ. Hakĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno rĩu ĩkĩũria thirikari kũhiũhahiũhia mĩhang'o ya kwandĩkithia mĩgũnda wabici-inĩ cia mĩgũnda nĩguo kũhanyũkagia mĩbango ya ũgũri wa ng'ũndũ. Kandi ĩyo nĩ ĩtĩkaga years, ũguo thirikari ĩbatiĩ ĩtenge mbia ciayo ĩhote kũ-digitize maũndũ megiĩ titling na maũndũ megiĩ mũgũnda, nĩgetha with a click of a button mũndũ yabatara nĩ ta search yake no gwĩtia through e-Citizen kana wagathiĩ harĩa cyber ũkamĩona. Nĩyo nĩ ũkũkĩrĩte a lot of efficiency thĩinĩ wa industry ĩno. Mbere thirikari ndĩngĩrwo nĩ mũndũ ĩngĩkora nĩgetha at stakeholders andũ arĩa ĩngĩarĩrĩria kana arĩa me thĩinĩ wa industry ĩno mangĩikara thĩ nao rĩrĩa mathondeka mawatho. Rĩu nĩ kũgĩte ũguo na nĩtuonete nĩtũhotete kũlobby ũhoro wa mĩgũnda ĩrarĩ thĩinĩ wa especially thĩinĩ wa county government ya Kiambu ĩrarĩ mĩgũnda ya freehold ĩtuĩke nĩ rĩrĩhagio rate, ũndũ ũrĩa ũngĩrahotire gũtũma andũ aingĩ mate mĩgũnda yao makĩremwo gũkĩrĩha land rates. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ũheani wa marũa ma ũruti wa wĩra wa kambuni ici kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ Akenya gũthũrima kambuni cia wendia na ũgũri wa mĩgũnda mbere ya gwĩkuruhania kĩwonjoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.